Nida kunyita ogeni orege mitambo-ini ya Inoro TV na kahinda gaitu ka direct ni gakinya na ndina mwiritu muthaka muno guku studio. Ni wega muno no kinya guku Wanjiku wa Muhuhu. Ndohoro waku ni mwega muno muthoni. Karibu. Asante sana. Tutire na njira nguhe wewe na hihi ni ngugete muthuthuria hihi no twire na njira nguhe thuthuragia ki na hihi na kambuni iriku kana ikundi kiriku. Njikaga maundu maingi na undu uria ngikaga mainly ni ndi mutongoria kana executive director wa gikundi gitagwo Candles for Girls Initiative. He gikundi kiu twikaga mainly ni ku empower mutumia na muno twikaga anti teenage pregnancy campaign. Uguo ni ta kurwa na muiretu munini atagimarite kugia nda kuria gucungagiriria muiretu kuremo nginya ni guthie na mbere na githomo. Hakiri uguo bado ngirio muthuthuria wa uhoro wa utongoria tondu ithuothe ni tukiria Kenya na nie nyendete bururi wakwa na ingigikorwo direhusika na uhoro wa utongoria ri no ngorwo na nie itakiendete bururi koguo riu ni njikaga uthuthuria uhoro wigi urugamiriri wa andu na wathani. Kwena uthuthuria wireka gwika turi horo wigi uthuthuria cio ciuria ciari riko na wonire ate maumira. Uthuthuria cio twambite gwika twekaga uhoro-ini twekaga muno uhoro wa county government na ciuria cia kire nyingi gukiuma kana mundu ni oi governor wake kana mundu ni oi wira wa governor MCA kana ni athiaga riria kurikiri misemani iria ikagwo ya budget iria ya gukiraunchwo ta CIDP hindi ya mashujaa de to no gugithio githikiriria speech ya governor na ngigikora hena gapu nene muno tondu andu matiwe wira wa governor andu matiwe wira wa tongoria ao na magagikorwo riu nginya matikiwe mangigihota kunyita itemi ririku hari utongoria. Niki andu matoi wira wa tongoria yaitu? Wa mbere no njuge ni ignorance kana gukorwo kumairiria na kuhuthiriria ugakorwo ndirenda kumenya tariu ino ni katiba ya Kenya ndinayo haha uguo ni constitution ugakora andu aingi nginya rikaritu tukiri digital katiba no ndimirute website ine ya thirikari na ndimikire thimu-ini yakwa no ndirenda guthoma ndirenda kumenya no riria ati ndona barabara ni yathuka ndirenda kuga MP ndarutaga wira na ona barabara yo ndie kana yagire guthondekwo ni MP kana MCA kana governor. Koguo wa mbere ni katiba. Wa mbere mundu ambe athome katiba amenye ihoto ciake nigwetha agakimenyaga riria cirakihotomio na to katiba kuri ona mafuku mangi ta iria ritagwo Act on Devolution na maundu mau mothe undu uria ungitia tongoria itu ni magire gukorwo magituthomithia no riu ringi mutongoria kahaha handu ha kwariririo horo wa uria wira uria agirire kuruta na uria muingi wagirire gukorwo wi party ya utongoria ari ukaga haha kwihurira marebe siasa undu uria ungiti media na inywe ringi ugagikora ringi media nayo ndiranyitirira haria yagirire guthomithia andu tariu no gukoragwo hi na kibindi kirathomithia andu gikarehe expert atari muteti agoka akauga wira wa governor ukwagire gukorwo wi no na we wita mwananchi wita Wanjiku wagirire gukorwo ukihold governor waku accountable no maundu riu ta mau mwananchi agakorwo yate ndathura MP ona katiba chapter 1 ikoragwo ikiuga hinya wothe the sovereign power belongs to the people no mundu akioyo guo ri tigukionania muteti we niwe wa muhe wira na akiraga kuruta wira uria wa muheire ri ungihe mundu wira ona gwaku ungiandika muiretu arege kuruta wira kuringana uria wa muheire no kumufuta riu ugakorwo nginya mundu ndoi process ya kufuta atongoria itu tukumafuta atia na andu matioi uria twagire gukorwo tukimafuta ati after mieri 24 ni wagire gukorwo gikari calling na recalling ino ni ugathio ka mobilize andu mukandika petition mukaragota signature na muteti ucio mutongoria ucio agagikorwo eherete mukagia na mutongoria ungi uria guhota gwika maundu kuringana uria akumwirira. Na riu ri thirikari ina itamiririku thirikari ni yagirire gukorwo ina no njuge ige a special fund for gwika kiria guthomithia andu itemireria magirire gukorwo makinyitira tondu wa mbere ona ndathoma katiba no maundu mothe matire katiba-ini hario maundu maria thirikari yagirire gukorwo igithomithia hamwe na ici twitaga political parties na Kenya ni ukurora wega wone tutire na political parties sire formed wega because hana ta ni ngari cia kuoya utongoria na riria tuoya utongoria koraga ofisi icio kuria ciari macinani ni ciatuikire duka ingi ni ciatuikire thoko ingi nginya ba ugakoraga koguo gutire na political parties ciigite iria ingihota gukoragwo ati ni ire thomithagia andu uhoro ati mutongoria ati okorwo ni governor ni ndiramenya governor agirire gukorwo mundu uhana uraruta wira ati no mwananchi no wakorwo oe mundu ria wahe ciringi 50 niwe guthura na nie to okoguo niguo ahe ciringi 50 no guthura mundu ucio tondu ndoi
aya na nwaria ha gavana ndona message ni ciokite nyinge muno makiria muno ndona andu makiaria uhoro wa gavana tutire wira wa gavana mundu ngi akawetagwo wa weru kuma moroko gate Uhuru nietie referendum tumaikeja othe please ni megututhinia mundu ngi akawate mbeca ni irahuthika uru muno mugeni ucio ni ekawega muno ni guka ni gutwariria niguo tukimenye maundu maria tugeni nukorwo tugiteta uhoro wamo na ni wega muno ni undu wa messages yaku thina mbere na gutuma messages ni guthina mbere na gucithoma oria turathina mbere na ndereti riu tuma uhoro wigie civic education ukiaria uhoro wa itemi ria thirikari how has civic education kana uhoro wa kuheo uhoro tumenye maundu ri niho public participation yukagira hihi no public participation yukagira public participation ni part ya civic education public participation ni kwiyumiria wa mbere ugathoma ngatheti ukamenya county bururi waku ikarite atia county kurathia atia ka research no ku front nginya mundu uri orona niwe ukuhota kuruta wira na ukamu campaignira onawe kwiruta we mwene ukauga ni ndona no hote gutongoria no itemi ria kunyitirira na gukoragwo tari we part ya utongoria ati ni ndramenya county gwitu kugia kwa thibitari ni ndramenya thibitari ni wirakwa atia tendering process yari njega ga research gakomenya ngamkorwo na information tondu kwiragwo na muthungu augire information is power itari na information ikogwo ndikire na hinya nima na tukirora horwa public participation ni twana rimwe ni gwetanagwo micemanio taru ya uhoro wa mbeca budget allocation tukiuria tutuna mbeca cigana uyu cigana ona twikiate nacio ithata muingiri ni tukuga atiriri tuthondeke thibitari kana tuthondeke cukuru no hihi twagirwo ni kuria ciuria iriku budget mucemanio wa budget kana wa mbeca wa mbere no nginya twambe tumenye function iria indivovetwo to taru no thie njire governor ndirenda mwana wakwa thome bursary secondary na ugacoka ugakora devolution kiria secondary education ti devolved wambe korona information nikyo njugire twambe tuthome katiba na tumenye function iria devolved niguo atengethie haria okoni horo wa agriculture ni ndirathie ngera governor agriculture kuhana ndi mutongoria nawe wikite uthuthuria tugathura atongoria itwa community kana ona ithue ene tugathie tuka make sure ni tuuga maundu maria tukwenda na matukahakikisha budget igikoragwo na process iria makamba magathondeka the fiscal strategy paper iyo ni thondekagwo February mweri ungiroka niguo county cikwanjia guthondeka haya ugagithie hari ya publicize tuka make sure strategy no twira na njira nguhi ni kina gikuyu fiscal strategy paper ni kuga ni iratathi riria rironania maundu maria county na njira nguhi iratanya gwika mwaka ucio guka maki receive riria makio ya mbeca kuma kuri the national government riu ni iratathi riria ria mbaga rikauma ria mbere rigacoka ni rikioyagwo rigatwarwo gwi committee ya the executive committee acio ti aria a minister ati kona kuri county ni mutire muretwo igacoka igathie kahitukio ni bunge ya atongoria aria twathurire ni twagithurire atongoria tukimenyaga ni maguturirugamirira wega riu ya hitukio ni county assembly hau riu niho muingi ukagira muingi riu ugathie ukahota kwirana ugathie ukarora maundu maria meho tugathie tukarora ko ni githomo twarora county itu tukona nikita riu gwitu nyandarwa ndarora ngona gwitu agriculture niyo ikirikiria muno ndarora ngarora githomo tariu ta hindi ya ites baba witu anjiraga ati ginya ngatheti ciandikaga ni nyandarwa ringi tukarora ni atia gwathire uru riu ndita mwana nchi ni nguhota kwira governor handu ha mbeca ici cithie agriculture iniri kaba ciuke mwena wa githomo ni gwetha githomo gihote guthie na mbere uria kiari tene nyandarwa kogwo okoro hi we mucie no roga ati mbeca cia basari gutire neke wagirwa ni kwiyumiria hi kau kabere kana wiyumiria hi thutha wa mweri wa iri urore ni tondu na riu ri dina no abeorikio ni kugadira ugatota riu ukoraga andu maranege na Facebook na ni mundu wona andikite Facebook atari na information kauga ati governor nyandarwa ni kurakwo cioro cia milioni 20 no na nduri na information iyo kogwa mbere ni ugeti information niguo menye uria kurathie county yaku haya ni twayumiria na nitoga ati mbeca ci handu ithondeke farari reke cithie githomo-ini no bado itinathie githomo-ini irathondekire fara no tuthie goti-ini kuga ati tugire mbeca cicike ona itine kogwo tugiteta ku no uthie goti-ini mwandike petition no correct ona to nginya uthie na signature ona no uthie osu governor ucio ati ni augire wena maratathi mau ati ni augire mbeca ici gwika unacio na tigwekire nacio kogwo ni urenda aerethere muingi ekire ogwo niki no riu utari na information ugukihota gwika ati ogwo ni ugukihota kumenya uria mbeca ici ikuhuthika atia na riu maumirira ni wonire maumirira maingi taru andu matimenyaga horo wa civic education no wira wa magavana naki maumirira mayari mwikaga atia na monde na mundu witagwo Nixon akiuga ati mweka thuthuria ri mucokagia mugeka atia na maumirira macio iyo tondu maumirira mau mari ma NGO iyo ni non government organization riu iyo niyo ibangaga riu ikibanga maundu maria gwika
mweko yungi to tariu last year ni marekaga civic education all over the country na riu nani ne guthomithia muingi no waigua iyo ni organization ya mundu koguo thirikari ni yagire gukorwo igitema itemi tondu acio megwika miena iria o marenda gwika hihi kuringana na mitaratara yao ya mawira naki koguo riu thirikari ni yagireire na media na andu acio othe ndahota kugweta manyitirire kuthomithia andu nake mwananchi aumire athome katiba athome gatheti amenye uria county yake irathie orie ciuria orie governor wake ciuria ahurire nginya uria athurire ajira amwire MCA twaguthurire na waugire ni ugwika ona nona uregete gwika uguo niki mieri 24 riu ni mithiru riu no tukurikoro no tuungane na tukurute office tondu ni ithuĩ twakuheire wira hii ni wikite civic education na ni ono tire na njira nguhi thirikari ya matura na thirikari nene nyitanagira ha thirikari ya matura na thirikari nene haria nyitanagira muno ni horo wa besa tondu 15% ni ukio ya the national budget ithiaga hari thirikari cia matura riu yathie haria nake governor ari na mawira make na ari na andu akia wira maria gukihota riu niguo devolved function cihote kuruta wira oko ni horo wa go control pornography uhoro wa go control drugs uhoro wa farafara uhoro wa early childhood education maundu mau mothe riu akabanga mbeca ciake kuringana na county ni ikiheagwo mbeca kuringana na mafata mao akagibanga mbeca na to uguo tu county ona ni yagirire tondu mbeca icio ugikoraga ringi maingira athirira misara-ini na gugithie maundu ma office ni yagirire governor nake akarora uria kuona mbeca na njira ingi na nikio hau niho twaragia hari na unyitaniri thiini wa thirikari to unyitaniri thiini wa thirikari nene na thirikari ino ya county ici kana ici cia matura ni hari unyitaniri nginya thiini wa thirikari ya county na ya county tondu tariu governor wa Kiambu no arie na governor wa Nyandarua uge gwitu ni tukoragwo na macani na kwanyu mutikoragwo na macani kana twina kiganda kia macani na inyuĩ ni muraruta macani twendagiriai macani maya mukona faida na ithuĩ twathondeka macani tukona faida kwa thirikari cia matura ikarutithania wira na cio cigakigia na faida nake mwananchi agakorwo ateithikiire oho haya ni ukoretwo ukihura campaign kana rendekithia ria Moses Kuria ria punguza mzigo ni ngoretwo ngiuga uguo tondu ndita mutumia no ngaigua ndakarite na hau no ho riu thina ningi wa gukorwo mwananchi atari na information yukagira tondu urareherwo iratathi ukerwo saina haha uguo werwo saine urasaina na nduraheo information iria right wa mbere niguo ni turetikira we are overrepresented twina atongoria ingi muno tondu itura ria kwa ndakora ngakorwo ndina MCA ndina ward administrator ndina sub county administrator ndina governor ndina MP ndina woman representative oguo ndina atongoria ingi handu hanini ri noguo nani mbeca ciakwa irajetia maita maingi kana ni igoti ni ona igoti kukiruta igoti no horo wa citizen participation no we mutumia na ndi mutumia na ndirenda kurwa bara eno muno ni turuite bara nene muno kuma hindi ya wango wa makeri tugiuka tugikorwo tuna atumia ri bunge ngiru na oria na mathakarua no akorirwo mundu arenda gutucokia enzi icio ciarire ati ndi mutumia ndabataraga muthuri approve ati niguo ngorwo nginya na kiria na account fegi no njuge bara eno ikoretwo inene na ona gukorwo na women representative acio ni turi atumia tukona setbacks nyingi na no turemwo ni kurwa na arume to ni marakiuga tugikorane kiwanja turwe nao koguo ri kweheria women representatives na kweheria ici gender top up seats ni no njuge ni bara yerekereirio kuri mutumia koguo no wagirwo ni kweherio no njuge niguo fude kirinogu na nimekire nogu no bara no nitige kwerekerio kwi mutumia ni turore andu aria angio nao matakire na mawira manene kunyihia county tutirarega no inyihio ukiuga andu aria ngiroga athuri kana ndirauga positions icio ingi ni ona gukire na senator atumia nima eni okay kana MP gukire na atumia to magecirie manyihie constituencies meherie counties kana atongoria angi no mutumia ni atiganwo nake na riu mathaa maitu ni mathite muno hi ugitiriha ciugo ciaku cia mwisho kamera yaku ni ino haha ciugo ciakwa cia mwiso ni nyambe njuge mwananchi go direct kuri mwananchi njuge mwananchi uri na itemi ria kunyita hari utongoria uri na itemi rinene muno wa mbere ni wambe wone information na wagia na information gutire mundu ukuhota kuhotomia ihoto ciaku wambe umenya ihoto ciaku niguo riria ciri hotomagio ugakorwo ukimenya ni irahotomio ngumutikira hau ndio muno atikwa muho na no tuhede to nyingi muno na njega muno kuga muno kuga ati andu meyumirie na twena itemi wena itemi we niite ndamuthoni kana we wajiko we haria muci ona wagiro ni ukoro kimenya governor wako wagiro ni kumuhurira thimu niguo wauga ucio ama mugeni wito wajiko wa muhoho ni atira maingi muno nauga menya
menye uria kurathie na mbere ikara mitambo-ini ya Inooro TV reke twambe tuhuruke hanini no wakuraya ni gucoka na mangi maingi.